Business Daily. Ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ bengi ya KCB ĩrĩ kuoya mũkawa wa kerĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩenda kũigwo kana kũhũrĩrwo ngengere igũrũ rĩa thirĩ wa ciringi birioni 5.2. Mũkawa ũyũ nĩ wa riri mũno ũrĩ kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na bengi ĩno nĩ ĩrambũrire gĩkambuni ĩretwo Kamal Anatroy Bat ĩkorwo ĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũcio ũrĩ kũrĩa mwena wa Ndiani wĩtagwo Pinewood Beach Resort and Spa. Nĩ wa family ya andũ metagwo Kaji, na nĩguo mũkawa wa kerĩ gũkorwo ũkĩrĩkana nĩ ũrahũrĩrwo ngengere. Nĩ wa gĩkĩro gĩa 5 star, ũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ a kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Nĩ ũhoro wĩgiĩ marũni marĩa maheanĩtwo kũrĩ kambuni kana family ĩyo ya Kaji, no magĩthiĩ na mbere kũremererwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩha marũni macio. Karatathi gaka ka mbere ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti he rũgano rũtambũrũkĩtio haha rwandĩkĩtwo nĩ Kĩba Mũirũrĩ rũratarĩria mweri wa kanana andĩkani rĩu nĩ megũkorwo makĩrengwo igoti maita merĩ, makĩria igoti rĩrĩa rĩa marĩhi ma nyũmba thutha wa igoti rĩa gũcokia macira riko gwĩkĩra kĩrore na rĩkiuga rĩu ũhoro wĩgiĩ Finance Act kana watho wa kĩgĩna no ũthiĩ na mbere kũrutithio wĩra. Na toguo Jeff atumenyithia rĩgũkorwo rĩrĩ igũtha inene mũno kũrĩ andũ arĩa matanakorwo marengetwo igoti rĩu mweri ũcio ũrathirire wa 7, tondũ KRA nĩ ĩraheirwo hoti, ĩroigire ĩgũcokia makinya na thutha kana matukũ na thutha, ĩkambia kũrĩhia mweri wa 7. Ũguo mweri ũyũ wa kanana aruti a wĩra hamwe na andĩkani megũkorwo makĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 3% ũhoro wĩgiĩ mbeca cia gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ. Karatathi ka mbere na karatathi ga kerĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Business Daily, na harĩ na kabica ga kũrĩa gwa Times Tower kũrĩa kwa mũngania mũnene wa magoti.